Wegoyo ne kuma leo Premier Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe. Wetie mutu wa lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. We, muturika yore na thimo njeru. Ugitogete ta bomu. Ino ni thimo ya M-Kopa ya kuriha kahora kahora o muthenya. Ino ni thimo ya hinya, thimo smart, besha smart. Haya, muturi, thimo smart besha smart. Sikona ini ete na kuriha o muthenya. Thimo ya M-Kopa niyo maundu mothe. Wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost. To thimo tu ne makiria ma thimo. Haya, thimo iraguteithia kuoya loan. Eni, yani smartphone, besha smart na interest ya the few. Ndũkagĩe na stress uri na M-Kopa uri set. Ingira mũtaratara-inĩ wa thimo smart, besha smart uri na M-Kopa uri sawa few. Share nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩkukuhĩrĩirie. Krisina za mapema na Mothokinjo, jiunge nasi tumefika salasa. Usibaki nyuma hii festive season, tukipiga sherehe ya miaka 30. Wakati wa kuomoka na Mothokinjo ni huu. Unaweza monchoka na zawadi kuu. Kila siku ni vikombe, mabags na matisho. Mothokinjo tumefika salasa. Kila wiki ni mabasi, mablenda na mavuli. Mothokinjo tumefika salasa. Jishindie fridge ama washing machine. Mothokinjo tumefika salasa. Wakati wa kuomoka na Mothokinjo ni huu. Mothokinjo tumefika salasa. Celebrate Christina Sisi, lots of prizes to be won. Mothokinjo, celebrating 30 years of building with you. Neza Vita na dagika 13. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Tugikurehera Car Runner Usikae Idol Campaign. Ehi urariguo ukwambĩrĩria ha nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩkie form 4. Petans Driving School and Computer College nĩwe twetereire. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nanyukie, Mwea, Kirogoya, Mero, Chuka, Govo. Share our Facebook page, Petans Driving School and Computer College, Kenya. Tohorere Zimo 0721 328383. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe aria mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only kuma harĩ 1,450 ukahonokia ciringi 451 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Sokomurwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#. Ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm ciringi 60. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Sokomurwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. We mũrutwo ũrarĩkirie kĩrathi kĩa form 4 no rĩ mũciĩ na ũrĩ na itanya rĩa kũingĩra college.
Petans Kenya tugikurehera Karada Usikae Idol Campaign ni turakuhe mweke wa guthondeka muturire waku. Wiyandikithie umuthi uthomithio kothi ya utereva, computer packages, customer care na car maintenance. Kiambu twe Petans Plaza, Ruido tungetheire stage, twe Gongu, Kitengera, Rimuru ni wa Malema Buildings, Juja, Gatodo, Muranga, Weteivie, Eastern Bypass Kamakis, Kangema, Olkarao, Engineer na Koge Koigi. Thimone 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciyũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka tũracanjamũkĩra gwakuja ũkoshemanie na team Shajamoka na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Samido na Andy Gathenge. Ũcokio tukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Special appearance ya Mwihaki nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45. Tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kavagara. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kao ka mũingĩ wa kĩrĩa gĩkinya tũgũkorwo twarĩ ha biru citũ twanjĩtie na gũkũririkania o ũguo twakwĩra atĩ mũthenya wa Friday barabara ciothe igakorwo iregeire harĩa hetagwo Githurai na Githurai me munyaka. Taru ni tweregete ku Easter, riu ni Christmas. Githurai muhoyaga murorete mwena uriku tondu no nyende kumenya. Tumurehere mutu wa Kavagara, tumurehere mwivoko, mwago. Ona tatuge twakenanira na tuhinge mwaka hamwe. Twi hamwe ma. Ni tumwetereire muno. We can't wait to be there in Githurai. Mwago munene wa Joy Millers Limited. Na kesa mido atuinere. Atotubuize. Edi Gathenge. Waithaka wa Karaiko, Mwihaki aria athie kuu. Mwihaki na kuu andu matisuhagia nguo ahota gukora ni thire na tumendie tũtire itha no yo I don't know. DJ Dibul, Stacy wa Digital, Team Master, Baby T. Ni okay yumeria to Friday. Ni Friday. We're going to tomorrow. It's Friday. Na tondu no kuge jam tugoka kurara thathi. Tukarara dukaine ya Dama. Dukaine ya Dama ya Githurai niko tukarara. Kava ko ithitene. Tuige mwaka in style. KCB maraiga atia. Twini. KCB no maratwira ati gobo menacio. Beca kirora fatara gwika weno gukorwo wi mumember wa fegi ya KCB ukorwo wina salary kana kuria kana mbeca ciaku cia mucara na igiragira kundu kuu tondu kiria mareka urabatara gukorwo uri registered na KCB mobile banking ukorwo kiamukira ngombo hau ningĩ ukahota gucagura ihinda riria ukwenda kuriha nario ngombo iyo uraheo kuma ciringi 3,000 salary advance short term agency loans kuma 3,000 to $500,000 urihe na kuma mweri umwe nginya meri 6 na to uguo tu ni real time approval thini wa mobile banking hihinya thimu-ini yaku star 522 hash kana uhuthire KCB app ku apply mobile loan kana salary advance kuma thimu-ini yaku akuna kupanga line no thimu-ini yaku KCB for people for better. Right, direro umuthi babe ereta go true friend na Muthoni, the world record holder of hugging the 325 hours. Yes. Ako pale Ikulu na mkubwa wa majeshi na mkuu wa majeshi na mdogo wake na mdogo wa majeshi, lakini sasa Githae anafanyanga kazi huko. Githae anaandika ati I'm sure mahali kwa Mount Kenya Shapers I'm sure this will make you sleep Baby T I'm sure this will make you sleep alongside Kangethe Kabogo Kangethe wa Nugari ni aria turakirehete thina muno kai matarakinyita na ni ndathi ndamwandikira nini ngoretwo ngikoma wega alongside my love ni ukoretwo wakwira ate barega riu ni gukoma
kana gaitå nä gathie ikulu nä gacerere nä macererwo må no nä macambithia Kenya na Afrika angä korwo athå ngå maragatambå rä te mbere ĩyo rĩ na magä thiä Friday Jamhuri nä mamenyaga å guo rĩ acerere no tå gå kiuga nä sawa angä speech nä ya Friday ĩtagwo rĩrĩ gũkanjĩra nĩ mbei ya kũhinga wĩra nĩ ya gũtemengo atĩ temenga makorobia macio nĩ 5 bei ya jioni tũinũkie ikonia igeri tũgũtinda gũkũ koguo no mwakĩgeria no nĩ mbei ya gũtemenga wĩra ũcio tũngĩarutĩte Thursday no anyway twĩ busy ũndũ ũngĩ David nĩ akoretwo agĩkoma wega ethe nĩ mũrata wakwa no nĩ mũndũ mwaganu araiga atĩ ndikoretwo ngĩcũnga kũmatindĩka harĩa Mount Kenya Shepherds mpendwa no ndinona PS Ng'eno nĩ aracambithirie bũrũri witũ mũno ũyũ wagirĩtie kĩrĩa mwana ũyũ athiĩ koguo gĩthae nĩ ndakuona akorwo kũrĩa State House akorwo State House ekũrĩa Mount Kenya Shepherds nĩ ndĩrenda aigue nĩ ngoretwo ngĩkoma no kũrigwo atĩrĩrĩ Jenzi ici mugaga nĩ mũrenda kũ build the bridge muka build the bridge no nĩ gathiĩ nĩ kahanda mũtĩ kũu kũkũ rĩu na niĩ ndikuga better late than never kuga that was very they are ignorant mangĩabangĩte harĩa twakinyirie mathaa na 42 mokire hau the PS environment has really embarrassed the state and the president nĩ tũtire na thĩna na president na deputy PS Ng'eno na CS wake nĩ mo embarrass mũtongoria wa bũrũri mũno Mũkĩ agĩkinyĩte hau na tene nĩ arĩkĩmenya no ũteng'erire no wĩkire we ndangĩmenya no mũmwĩrire nerwo tene nĩ tũmuonaga nginya etereire ateng'eri na akarĩra nĩ kũigua emotion andũ acio nĩ mateng'era mũno China koguo ũguo mũngĩ prepare in advance nĩ hotaga kũrĩra PS Ng'eno umeangusha Kenya yote so nĩ minister wa environment augire ndoĩ kairĩtu kau nĩ ũru no nginya ciana cinyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo tondũ ona magakũrorwo makĩnyita mĩtĩ you never know anyway Wajacera iga atĩa Wajacera uga na rũhonge rwerũ arahingũra kũrĩa wa Joseph Smartwear anafungua a new branch on 19th December ni Friday no makorwo makĩrugũria rũhonge rwerũ harĩa Moi Street kũrigania na former Petricia building kũkũ nĩ kĩrĩa nĩ Eldoret harĩa Huruma stage no hagakorwo akĩrugũria rũhonge rwerũ na rũriganĩtie na rũhonge o rũu rũngĩ rwerũ rwake rwa Eldoret rwĩtagwo wa Joseph Smartwear mega shop on 19th this Friday na endagia indo ciothe njega indo nguo iratu mithemba yothe latest fashion ni wa Joseph Smartwear na akĩrona honge ingĩ kũrĩa Naikuru town uguo muthenya one aragwĩta we mũikari wa Eldoret na matura marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumeria nĩ muthenya mũnene mũno wa Joseph Smartwear akĩrugũria a new shop in Eldoret ũngĩenda ũhoro makĩria ona kuoda hũra namba ĩno ya 0702 492 439 0702 492 439 kana 0788 053 499 waranĩrie na wa Joseph Smartwear shop right KCB nĩ twĩrire KCB nĩ ndamwĩra ngombo no thimũ-inĩ yaku nĩ pilau kana nĩ wa gũtherũkio kana nĩ mũcere fry Jamii Pishori rice ũyũ nĩguo mũcere kuna ũkũrĩtio ũgathĩo no gekĩrĩrwo bagiti thaka mũno nĩ mũrĩmi mwenyewe direct kuma Mwea na rĩu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori rice nĩ ũhũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe harĩa mũhuko wa kilo 5 ũrenderio na ciringi 999 handũ ha ciringi 1,450 ũkahonokia ciringi 450 kũmenya maya na mangĩ maingĩ megiĩ Jamii Pishori rice na ũrĩa ũngĩhotanĩra mĩkahũro ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tikavagara wĩra nĩ mũtu ndakorwo tikavagara ona kabotho-inĩ ũcio ũgĩkue halo tatũrĩte kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho-inĩ ũcio kwe arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima cabaci gũthakara ngima nayo
Dukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. Petans maratwera teti master. Petans maratwera mena karibuni nyote Petans campaign. Thaicio kono ndaguthomera uterefa wikinye kure gwa Petans Driving School and Computer College. Na namba ya thimu ya Petans ni 0721 328383. 0721 328383. Uthomere uterefa na thukuru Jorua ni Petans Driving School and Computer College. Right. Ciana ira toroko ria Mogoko Tumaini ni cukuru mwega muno hare Red Hill Rimuru. Na ndirero 2024 mean score ya 7.0 mare na bamirogo ire ne muthini wa mathukuru magana mana ma kugu ni thukuru urathomo na to githomo marakora nginya horo wa gukimarunga mitugo na maundu matiganite maundu magikoro memega. You can trust them, you go do the interviews, enda pale mwende orientation, whatever they do, angalieni shule iko poa. Horana Beno 0715 094 000 0715 094 000. Sema huko umetumwa na Baby T Total Energies. Yes, na Total Energies maratura mena promotion iradhi na bere ya Total Rubia. Ino wana wathi hari ya Total Energies oil. The wanya wekira wiro kana wana wagura wiro lita 5 wa Total kana wa Rubia engine oil uraheo lita ege imwe free. Wana wagura lita 5 ukaheo lita imwe free na thini wake nyuro ogiothe gia Total hakuhe nawe thio wetie wiro wa Rubia engine oil. Weheo lita 5 imwe ukanegererio free. Thank you. Wakirere haha na kigeithania tweterire wakirere angi maume magoti ni amwe me Court of Appeal, High Court na kuria kungi. No wega gukwira ati macani mega ni ma Ellen Premium Tea. Wenda kunyua gikombe kia macani mega. Ben gethae modo tondu ni wendete tu macani ni njwera atakwara mendete gacai. Gachai. Wale wanapenda tea. Gati, wanapenda gachai. Hata Roger by the way wanapenda chai. Ni mundo wa chai. Kwanza majinja na niogagerera rosemary kana ni mint ogakeria kiogagererwo. Mashani ni ma Ellen Premium Tea. Na uramagura dukaini yothe hakuhe nawe supermarket hakuhe nawe ni mashani mega. Total Energies. Yes, now Total Energies maratwira wona waigira kinyuro giothe gia Total Energies kana authorized dealers akwedia indo cia Total Energies. Wona wagura wiro wa Rubia engine oil uraheo lita imwe free of charge. Wana wagura lita 5 ukaheo lita imwe free. Wekinye kinyuro no giothe gia Total Energies hakuhe nawe wetia Rubia engine oil. Tunacokereria na wakiri. Jitago Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nidatũire ndiriragiria kugura buroti na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikomba icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga. Nindethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu maguoya wakwa munene wari mbeca ciakwa itikae kura. Nindoire ikinya ngithie gwa Top Care makindariria mitaratara iria njagirirwo kurumirira ngigura mugunda. Nindagurire mugunda o wega makihe title deed na riu ni gwaka ndiraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road ni 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Ruai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Care Land. Ni urate otoro ni Google ni utuko wothe ona kana kugio ni nyenje thuya na tutambi tungi tuinge gwa kuriko kihonie kire haha Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited ni dawa yuraga tutambi kaimana na ni njega makiria guka ni tutambi turia tutaiguaga dawa tutambi tutingihitha gwaku mucirengi. Pabana 40WG eturitaga kuria guothe twehithete nyumba-ini gwaku ni tukigangara mitambo-ini ya kameme kayo kamoigi. Wina mwana urarikirie form 4 na ni uramwethera college njega Mishuki National Polytechnic. Ni polytechnic iri mwena wa Murang'a na mathomithagia kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Na riu ni marakumenyithia ati September intake ni rathi na mbere. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi. Alright, thank you so much. Wakiri tumari haha thita na nuthu the last session this year. Tukoretwo tugitindika horo uyu na wakiri for the last about 5 or 6 years. Wow. Kumara twajirie horo wa kunora na kewatho. Twajirie na muthuri ugwitwo Mburu wa Mashua. Then in 2020 hide ya COVID-19 muthuri ugwitwo Harrison Kenya Njui agito join na later last year but one
but 2 years ago nake Dr. Adrian arauga nĩ tũtindĩke gurudumu marĩ hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ hamwe na nginya Mheshimiwa Kagucia tũgacokia ngatho na nĩ njũĩ Mũkenya nĩ akoretwo agĩteithĩka. Ndĩrenda kũnengera na kanya gaka wakiri Mbũrũ wa Macũa wambe ũgeithanie nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga marĩa tũkũrunga na makĩria harĩa ndagĩka cia mũico nĩ gũkorwo na open mic nĩgetha ngĩigue na inyuĩ mũkwenda gũkorwo mũkĩhinga mwaka mũgatwĩra atĩa. Karibu sana wakiri Mbũrũ wa Macũa. Thank you very much. Na kahoma kanini gucia na kabora kalorire ndimucokerie ngalo cia mwanya muno kumukora kuona beautiful girl. I think very smart. Can see chef he's ready for the Christmas. Yes, very. Na this is raring to go. Joke ngalo cia mwanya muno na my colleague wakiri guciria oigaga nake smartness is his weakness. Thank you very much for coming. You know, I had a great weekend. Last week that did kule Gatondo Saul to invite to my brother is a senior pastor kandaita go Assembly of Yahweh kuria mwihoko githii kuona muciari wa othe mother-in-law na tugitindania na tukiria muno kou no muno ni program ndiraiguire nayo is our last born gucokaniriria andu makanira guvisit aciari yao. I think wakirumba guti undu wa bata kuri aciari marariganira wakora andu mokire guku Nairobi mathire Ruraya makariganirwo ni aciari acio. It comes with an idea we support yetagwo gu support the older people tondu ni ndoni ni undu wa mwanya muno na kunyitana kaniro na gu support each other economically. I think it makes a lot of sense. Saturday na another brother-in-law, his father was becoming a bishop kuria kanitha wetagwo Wonderful Church watite kuria Kagema na tugikena muno etagwo Bishop Dirago wa Ng'ang'a na nitwagire na ihinda rega muno. Wagatatu na no ndumiri yakwa ya rabirabi we lost mundu gwetwo Silas Jirogo. It was very unfortunate. The information is still coming in. Igatuika ni kurorio kana ni accident kana ni engineered accident. Ni tuwe Kenya wa kirumba kuma tuhayo wiyadi ni tu lusete a lot of very prominent people na njira cia itiganite. Juga ni very unfortunate tondu gutire mundu wi kihoto thiini wa the kweheria mundu tiga Ngai uria wa mumbire. Ni ndirakigwa maundu no marakiario ni tuwe ni akoretwo na very colorful background imwe njega maundu mega moru no that not with standing gutire mundu wina kihoto kweheria mundu muhuro wa riua. Finally no gucakaya ni ura ndironire kuria Gatundu North muthenya wa ira wa kirumba ungiona gutwikite kwi guns ciroka kanitha-ini na nikirona bururi uri muragia na kirumi kuri ihoero na gukunja iharo-ini no mwike maundu maria maundu maria mukwenda gwika no kanitha-ini kungituika ni kuroneka ni guns andu maumana kuu ngaigua kinya ni mahetwo itambaya cie meohe. It's very unfortunate. Na ni gwenda kwira andu kugito kirima-ini tondu ria mwambiririe program ino mina kameme mukiambiriria ni kwariria andu aitu na tumatare ni tuonire ni mokire makiheo ng'ano nyingi muno ni twanegenete muno ha tukirwo makirwo horo wa bottom up na tukimakania that not with the standing ni uria mekire. Riu ningi ni uraigua ni marahuthiruo makerwo mbeca igaitwo mbeca nyingi muno ukaigua ni kwina maundu mangi mareko ni tukwenda kwira andu agwitu kirima ino mahitia na ni njigua mweshimiwa wa kule mukoro-ini akigweta mahitia ti mahitia ni gucokera na mundu gwitwo Gachagua ni igaga uguo reke andu matige kuhenio reke andu marore haria tumite haria turi na kuria turenda guthii as a country. It has been very unfortunate and for me it has been a very unfortunate 3 years na tukuhupwa andu matua ku make decision matie ku make decision tondu ni maheirwo mbeca amwe ni maheirwo drugs amwe ni mahenirio. It is basically very unfortunate. Ngirikia ni ndiraigua hamwe na Galemba he mundu ramugwetire mwanake murata wakwa na akiuga andu ara mumemerekagia guku Kameme na kundu kungi maundu maigana na no akiruba no nyende kuga no agweta guku ndokire twambiriria nawe allowed 10 years ago tondu tugithige thurano gia 2017 twari nawe guku na twalite maundu maingi muno magutara bururi maingi makoragwo macokaga kuhana na njuge this community turaria maut Kenya andu makiria hakuhio milioni 10 ni mamuturastaga na njira nene muno koguo ni kumucokeria ngalo cia mwanya na ni njui ni gwaria tugethi new year is one of new year resolution ni ndireciria ni tuikara na mawakiri ma tondu ni wetaga mawakiri ma bata muno turie kana no tukorwo na structured civic education uria tuguthomithia andu aitu nigetha tugerie kurwa maundu matiganite tari kuri andu a kirumba magacagura MCA no ngimuria wira wa MCA kuringana na constitution ya 2010 ni uriku wira wa MP ni uriku nigetha mugicagura Njoroge mugicagura Kamau mugicagura Wambui mukarora ki what about the governor what about the tondu
women, what about the senator, what about the president? Tondu wakiruba riria twagia na constitution ya 2010 meciria maria mari bururi-ini ni andu macagure andu aria magirire. If you elect the good people kuma MCA, you know taribu rirona wina thina gwaku mucii ukona wina thina itura-ini bururi ni muraboca urute wira waku na andu aria wacagurire. But if you elect good people, na no ngwenda kwira no nyende kwira Kenya sira maraturikiriria atumia Kenya na athuri a Kenya ni maciarite good leaders. Your responsibility as a Kenya ni gucagura mundu ucio na ni andu ni mamwe. Taribu ngirwo kuria kwa nyunya ndarwa, I'm sure ni ona itura riaku ni we mwanaka wi haria murimo mwiritu wi haria murimo mutumia wi haria murimo Kinyanjui agiri kuria kwao Gatundu Gathemba agiri kuria kwao Stacy agiri kuria kwao ona koguo rekei tukorwo turi andu responsible na kuria andu wakiruba magali gwa Saitani no matigali gwa Saitani weka maundu moru no tondu ni macompromise ro makihakwo githurano-ini nigetha macagure andu aria matagirire no ngwire tondu have been a candidate. Kenya is not about the ideas you have. It's not ulia you know Colorado policies ya mundu vision ya mundu uregio wina mbeca cigana koguo korwo litole kuli report ya Golden Bag agro leasing report dongo report on land grabbing NYS 1 and 2 no kana mbeca no korwo wendagia udiraga na body parts udiraga na terrorists koguo unless tuyuria andu akirima na mugikwetagwo mugi kuri uyu andu ingi ni moragia Kenya kabira ciuragia mwiko aroiga atia na thirikari iria ikoretwo kuma wiyathi ikoretwo mwiko ni akoretwo participate na njira nene muno ngerwa Kenya ata one muya kiingira no agikuma muingiririe ungiuka uka Kibaki uka riu Kenya haria turi koguo andu akirima tuna responsibility nene muno. My request, I beseech you, tukihinga mwaka uyu rekei mwaka wa 26 tuke maundu differently na mundu ngoigira madness is doing the same thing all the times and expecting different results. I rest my case. Very good. Wakili. Thank you very much. Good afternoon. Ndakugeithia bro. Na chef. Ndageithia muno wakili. Thegio muno muthikiriria wa Kameme handu waruma ni ndakugeithia ni thegio ni gutunyita mbaru na mwaka niguo cio uria wa mukoroni ukiine ni kirira Rwaigua no matheka ni tondu mugikuyu ataraga thiko niki matuku yes night mithenya iyo ni daytime riu ndi haha tu mwaka uyu ukirwo no urambiriria ndaugaga ati twi December ni mwaka wa 10 ni mweri wa 10 ona ki Latin dechi riu katutige icio no tukiuge mukoroni ni akirehire no ninge yuri atiriri muthikiriria ungikugeithagia Daniel 7 muhari wa 25 45 Daniel chapter 7 verse 25 yugite ati na niagacenjia mahinda ne tugirie makiria ya Ngai igwicia ni hotororete ani uronire nginya githomo haha ati tweragwo ni kugwa na no kerwa ati ni exceeded expectation riu ni mugaru ni mugaru riu tugakinya hau ha gwithomiria ati muthikiriria ni thengio muno mwaka uyu ni twakorwo twi hamwe nawe nigetha tunorane kiwatho watho niguo umuthi urahuthirwo ni thirikari ino iho nigetha ikugumirie muturire yathire kihitukia watho kia hinya igikira kindu gitagwo housing levy nigetha ugatinagia igoti ukiendaga nyumba kana utekwenda nyumba ono ukiendaga nyumba na nduramiona na ndukumiona na ndukamiona ugatinio igoti riu ria kihinya igacoka kahitukia watho kihinya kia hinya makihuthira githuri na kio juga ni ndugata cia mukoroni ukerwo Social Health Act riu ri eretwo SHA na SHI na korogoco wendu uririo no ugathingiririo hau SHA na SHI neyo na ndiraruta wira ni kuhinyiriria watho urahinyiriria ica ikuhi ni marahitukirie watho witagwo ati conflict of interest na ngoria na ntworirie ha Dr. Irian na hari urathikiriria tondu kiri urakinya ika hina nigetha ukinya haha tondu ni one term na wakinya ni gukwirwo one term chef uga one term thank you muthikiriria ndauga atia watho urahitukio
nigetha ukomire ukuhinye ugutue gombo ukumire kiene na we wage kioneki kiuria ucio ni watho wagirirwo ni gukorwo wiho mubugi uri uthurite ri ni aragutugiria ni aguteithiriria nigetha ndiki na ngeithiri muthikiriria gugucokia haria harirwo ati Gurudi ni ronekire na ni raigwikire kuria Kakamega. Chef, yes. Ni uraiguire andu atongoria aku magiteta na makiuga uhoro kanie Gurudi maraugire atia Gurudi ndigathererio ku no ginya andu acio makorwo makuruhanitio na ndeto iyo na ti uhoro mwagati gukaigata andu aria meko ati ukamaheto bilioni tuiganana na turaigwa ku ne Gurudi ya trillion andu a Murang'a niki gitumaga inyue mukorwo mwina utongo ucio wa mai mama cio marathererio kuma ku no mukeragwo ni national resource o mutongoria ro ucio na athire kuri Amboseli arauga atiriri ati national park eguku ni yagirwo no kugwa moko-ini ma thai ukavi marerwo marogotage mbeca ku no we Murang'a handu ho onurihie ndururu mwe lita ikiugethererio ku ukerwo ati ni national resource ya Masai Mara irathi gutugiria county ya Masai Mara bilioni 4 ciragotetwo mwaka ucio rariho riu ri andu a Murang'a ni njugaga one man one shilling inyuĩ ni mwagĩrĩirwo no gukorwo mugitia utonga ndikie na kumwira atiriri etia igikaro kia county assembly ni undu wa kwaririria uhoro wa mai mau reke county ya Nairobi ikarihaga 1 shilling per liter iri irauma ku nigetha na inyu mugitire mai mau nigetha muhande miti makiria na utongo ucio umugune. Thank you. Well done. Tukuingira ciurini citu twetereire wakiri aria angi station jo ni kuhurira wakiri Ndegwa Njirũ igwe kana ni umire igoti-ini kumuhuragira ngaigua no githungu kirario na no wega. Tukwanjiriria no horo wa Truphena Muthoni. Last week ni tweroreire the historic kana the heroic Truphena Muthoni 22-year-old kuma kure Nyeri County akigeria na akihotana na break her own record ya 48 hours kuhimbiria muti na ni horo wa maundu megie environment conservation and forest preservation bla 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 bla. Ni tuwe mundu gwitwo wakiri Borwa Mashua ni umwe wa aria matuhunjagiria horo wa kuhanda miti no horo wa environment conservation, forest preservation na maundu matiganite. Na of course break her own record ya 48 hours na kigutha 72 hours on Thursday thaa thita na ndagika 25 kuria Nyeri obicini cia Gavana Kahiga. No ningi gugagituika ati oro na gagikugurwo the other na makeria gugatuika breaking that record are athie arute wira ucio kana are akoro Brazil thiini wa COP30 UN COP30 na ni agikorirwo na challenges cia gukorwo akiaga kuheo maundu maria afati kuheo actually ni maundu megie accreditation or something like that. Na riu hede o tutionire uhoro wegie thirikari muno Ministry of Environment particularly PS Festus Ng'eno torino kiri maundu-ini macio no ne gutuikaga riria ari break that record between November 10th and 12th kuria andu aria magitumitwo magithi kuria Brazil na ni magithire ni nguga ni gugithie mathiko na mutinathie na mwiri. Anywho dikyo what wakiri magukorwo magitwira na Gen Z, this guy is a Gen Z. Get what lessons do the government learn? Na tugagishoka tugakeigua Truphena near the system in her own unique way and using digital platform. What does this say of this digital space and the youth? No more than ige nederwo oreu Truphena Muthoni at State House na mutongoria wa bururi na munini wake ikiwekana PS akirikuo no ni njui githae na the don meko na Itumbi na aria angi na gwagituika ni atugwo ni nderwo ni wakiri ni gukorwo agitwira. I don't know what's your take about this. Na thutha ucio Kenyans ni mathire ng'enda-ini cia Guinness World Record
maga kampu hau Guinness Book of Record kana Guinness World Record ni mahagirire Trufena Muthoni no mahagirire 48 hours record na magicoka riu thutha ucio ndireciria ni metetie mikwa na maundu megie uhoro wa Trufena Muthoni gukorwo akibreak record ya 72 hours. Kwari na 80% of Kenyans cheering, 20% of Kenyans hating, matongoretio ni amemerekia mwe a kundu na kundu makaravisha ni mamwe guku bururi-ini. Do you what's your take Wakiri? Ya gicoke kiuria kiu no wageirio ni madamu wetagwo Esther ndagithika Wakiri kule na gaire mamu malaino wetagwo Kalumu kuria Kimunyu na kageiria kimwana geria kiro wega muno kigeranio kiura igwa kiro kia grade gitagwo Jeremy wa madamu wetagwo Evangelia he had 68 point akacokia ngado cia mwanya uria kiuria kia bata muno na the bigger issue is not even about ya muiretu uyo ogwetwo Muthoni tawe. The issue is the opportunities ira turarusi bururi uyu ni undu wa gukorwo mundu imete guku gwitu gwetagwo Kirima tondu rina wa muiretu uyu na mbe mwone guthie kindu gitagwo gukorwo wa kuma guku gwitu Kirima-ini na muiretu uria arekaga ni kindu gitagwo twitaga environmental awareness tondu wa kirumba ndigwa wakiri Kenya njui agweta uhoro wa boseri iraheanirwo kuria ndiu kana president kuria arahuragwo ni etagwo huria ndiu kana niwe ningerari kuria safo na kwariga ni gugwakwo mekawena 5-star hotels na niwe challenge ira tukwelo twena cio wa kirumba haha Karura niwe na miti turagete magwo ndiu kana ni urandikana guku Ngongu na kuonegora kwi mukaora kuo na niwe ndiruhane ni mweshimi wa kuria mukurwe-ini twena kindu gitagwo impunity na bururi uyu na rimwe ni tugaga wa kirumba it's very unfortunate the moment mwagia na incompetent government you have a lot of losses taru ndiu kaide tugaka kega opportunity ndiu ni andu aigana mathiete ministry tiganite magikorwo mekire bururi uyu maundu manene muno koguo iga it was very unfortunate ni ngoretwo ngirumirira uhoro wa muiretu uyu gwitwo Trufena Muthoni na tihindi ambiria ni koiribite kuria Nyeri no kuo mutumia the most celebrated twetaga ritwa Professor Wangari Maathai imite na gakoretwo gakeria uhoro wa environment na ni tukoretwo tukiuga global issue ya climate change is a reality. Experts are saying the temperatures are at 1.5% na ni turerwo wa kirumba riria turikinya 2% gutire kiumbe na kimwe ikota wikara muhuro wa riua koguo rira kaitu gaka garathi gakaruta wira ucio gacoka gakagia na opportunity ya gurikuria Brazil de Coopratio yo wagweta no gatwika ni karuimu wa accreditation tondu riro ima ni gukiri bururi ni getha wathie ku ni gukiri maundu maingi muno no nginya ukiuga kumeta bururi muna na gutiri andu maragirwo korwo magikenio ni muiretu ta Ministry of Environment tondu muiretu araruta wira wao wira uria mahegwo mbeca cia taxpayer marihagwo marute akuigania gukorwo akiruta wira ucio riu riria kaide tukau kagirathire kagetikirio gathie ku gathika ka promote horo wa environmental conservation ni kwikirwo garekererwo ihingo gakagirio guthie kumagara. So the only issue and I'm very happy and very proud of her at Nikara she was pacified muno na jokerie governor wa kuria Nyeri Mutahi Kahiga tondu iguire kiheo kiria kina mwana ucio kinya ni kahiro space kuria gwaka wabici-ini na gakiheo kinya security na gakihota guikara karikarire ndikuida to the 72 hours na ndiragwa ndire maundu macio ni I was also humbled dona kwirutira gwaku nikio ndoiga you know ni ndonire wakinya ku na you are able ni wahotire kinya ku promote kaide tugaka na gukonania na njira ingi and I think as you know we gather ya ruriri you are doing a good job nani no igwenda ndio uri urika tondu ni urikagirio ni andu ingi muno korwo na desk haha andure moimete Kirima-ini mena mathina marekirwo hingo ta icio tondu geciria kaide tugaka niko geko na nigugwetete hau rura-ini no ngwire tari munjire kugweta twinawe haha ngigweta andu aria mena iheo itiganite ndahurirwo mwana kimwe kihoro imite Murang'a kinjira ari na kiheo ni andu aria a good inventor agitwarwo kuria JKUAT kiheo kiu kianyitwo ni professor gutire kindu aheirwo koguo ni tukwenda we ni njuyu githoma ona iruole haha tugithoma twalomana na kana ire tumali athaki muno mundu ari mutengeri muno athiaga national akinyaga district akinyaga province amwe ni kurugangerwa amwe ni Javelin andu cio malikia kirathi malikia class 8 malikia 4 ni kurira muragira no nyende nigenda tukipromote horo wa ruriri especially tugithi new year utukoragia no wekirirwo kihingo ta kiu uronira kaide twakagarekagirirwo rera icio no horo wa Gen Z what can Gen Z learn
no wega kwira agency where is away mudogo igaga where is away there is away kaire tugaka nironire na kwina a lot of opportunities new aduka ni droi ate kunyita muti kuhagi muti mala macio ate ni kuigira book the Guinness Book of Record so no kwenda kwira agency with the 21st century with the technology there are a lot of opportunities kogo ni kumera matige ku give up tondu amone maloigo kaigwa mundu na masters mundu na degree ugena diploma ugena certificate ageterera riria riona kindu gitagwo formal employment kana white collar job no nyende kwira young people reke itwe the opportunity kuri ide na ithuwe twe tanyumwe media na itwe professionals ona tarugo la kionire governor wa kuria Nyeri agika reke itugerie kunyitira ciana istondo turiga youth agency is a time bomb this country tugeria kumarora na opportunity iria ciekuo ni maroria ciuria nyingi muno na no machine bururi umone bururi tukiga bururi wetagwo Kenya so no jokie ngaro cia mwanya na ngiuga ngirikia kiuria kiu no ngukira andu kabura ni koira reke ituhande miti ni njigua rimwe kinyanjo yakiuga ni maundu ma muthungu ma ukoloni uhoro wa environment kinyanjo ya matuciarite our forefathers he miti tumatangeingirire te uraigua president araigira koiga kwa kumikawa njui ni macirwaga wakiruba our rivers are drying right left and center idwe tu environment tuiga ogoro na tuiga gata kugwitwo Mount Kenya wakiruba tondu tutire na migunda tugaga andu mahande miti ya matunda wahanda miti wa matunda muti ucio ni irio number 2 muti ucio ni gukuhe mbeca muti ucio ni gukuhenya muti ta carbon credit na muti ucio no arora mala maturigicirie ni turaraira andu muno wakiruba mageria ku promote kindu tutagali renewable energy ni iriku biogas uko wina ng'ombe yaku uko wina mburi ciaku uko wina nguku ciaku uko wina ngurwe ciaku to nginya uriute mimiti kuria gicagi-ini kureonaga turoima mutumia aratema muti utuike ngo agadukia maria maturigicirie wacoka muti ucio ugacoka ugathii ukamuthukia ni undu wa rera carbon dioxide akahihia karwara ukaigua ni arora na ciana ciake ni undu magiakia mwaki uria no korwo ni mahudire gatekeno na mariko macio ma biogas matire na goro nigetha magie na kirutaga na gidugu clean energy ni ngwiraga njira kuria California ndirona the state of California mararuta mafati magekira kindu gitagwo solar panels by doing so mageka maundu matatu na bwanda irufuri houses. Number 2, they harvest very clean water. And number 3, ni mahota gukoma makiharvest kindu gitagwo sunshine. Maturekagira matura. Kenyans, we are so lucky. Our country lies along the equator. Idu tunaga riua kuma January to January. No ni undu wa winter mona kariua mieri 5-6. Kurwa dwaitu akiruba with the new year resolution modo igene kugura solar panel. Ta mugenyitana andu makanyitana mukoiga it even becomes very cheap. Na ni turoiga ta madukuru maitu tali udira lori research tureka andura maladuke environment muno na miti to muno after is the cia macani ni madukuru body schools to marahudira ngo nyingi muno ni undu wa kurugira ciana ciao no tungitikira ku promote renewable energy twitikire ku promote uhoro wa solar no tuhote kurwa maria maturigicine tugikugo no turake promote indo tukiugaga wa kiruba holistic recycling for biodegradable plastic papers glass ni turaraira andu tali wa kiruba watu wa wakatonginyote muti ni uriraga urira watema muti uguo igwa ni no hudire ugia kana hudire steel is far much cheaper no hudire recycled plastic far much cheaper no hudire glass tolirona ni uceraga kuria Dubai yuko na mara hudire icio na magaka no hudire kogo ni turaiga andu matige gutema miti ni turoria andu ngoro nta chef hana stadium we want to promote paperless society marata ni mayoro na wakiruba ni miti yatemirwo if we can say with the new technical field ni aturomirithie gitwira no tuhote ku communicate tutekuhudira marata ni kogo ni turera andu Kenyans reke iturore tutire na bururi ungitugurie nironire covid yoko na andu mena mbeca mageria guthii America mageria guthii Europe India maria rwaru makaremwo ni guthii ngai endaga we make this country the first heaven before we go to the second heaven kogo ni kuria andu arenda maturikiriria it's a new year resolution na tari gukuroira handa miti gutire kindu gihota gututeithia ni ndirona mapasta ni mwone handu ndathie kinya mapasta makenda kurakara ngimna ni ngithoma na kiruba ndi muthomu mwalimu witu ndari handu ajira ati mbura irehagwo ni mahoya twiragwo tuhande miti nigetha mbura yuke no urathi ukaigua tuthire kuria ni turahoya ngai tuhe mbura if we know environment onogora kuria Genesis mugunda twitare Garden of Eden tukanagirwo rugano mugunda wari na miti mingi muno ya matunda indigenous yo thaka koguo gwenda kuga reke tu promote environment na njira nene muno. Thank you. Wakiri Harrison Kinyanjui. Thank you muno. Muthikiriria uhoro uyu wa Truphena Muthoni gwenda gutigithukania yes. na thanju igiri thanju ya mbere ni gukorwo Truphena arathiaga gwika undu wa kumukenia undu wendete
passion nä ho ndenda gå tigithårania na handå mbå arathiä kå gwä ra atä nä ta activist wa environment ni ndironire ta Trufena activist na njä ra ä yo tondå korwo nä activist å rä a wa kå bandwo nä må koroni å rä a mabandaga arä a marokaga kå hunjia kä hunjio gä a climate change Trufena ndina må no guo nä ndä ronete ta ni rekodi yake mwenyewe yake mwenyewe ile aigite rero nona kiu ni kiundu kia mukeni ni passion kiundu kimukenagia na hau niho gwenda gutigithurania tondu he aya na ndikana mundu ugwitwo Buruni uyu horo wa mwiritu wi hoita Greta Thunberg kana Thunberg I know her from Sweden. Ucio ni activist. Ucio riu ni mundu wa kuhuthirwo ngene aciari yake ni undu wa kuhujia kihujio kiu gia climate change. Na ni handa nera Buru aroraga wira, ndoraga wira ta wakiri na ngimwira ni Buru hana toma. No nginya hutie hau wirori ritawe muthoni ukirwo ati akwendete ucio akwendete na nduwona you have to see you gotta see no anyinda riu haha kwirwo climate change jugaga tutiri na tha moment ai koragwo kuria lodwa andora hau miaka ngiri imwe no tagitaukirwo climate change muoroto wa climate change na hau makahujia ati zero carbon emissions na ni twariti zero carbon emissions ni kugate we uhihoragia ukahawa kiria carbon dioxide nigetha mahuri maku makaruta riera riu naja na rioneko uyu ni miti ukahihia thiini carbon dioxide ndiuriria wiru ni mundu ati turathi kuoronta zero carbon emissions urero atia matirera mundu rahihia matirera mundu na nikiona magia kama robot maito humanoid robots na ngakiuga riu tondu marakiuga ni ogi muno ri kinya mena artificial intelligence ino yao AI no ri uragia kaki human robot kina ciara ithano niki ki robot gia kuni andu gia kena ciara mugwanja ndu akena ciara 10 tondu urakiuga ati ngania kihitirie gwa kumba mundu ndukimumbe na njiregi riu magacoka magathima mundu ni taguo ngakiuga atiri hena dini iyo riu dini iyo ri ni agukuthimira riera ni zero carbon emissions na muthikiriria uhuru uyu wa marobot mareto humanoid robots mahana mundu ni urathiurira wiho ibuku-ini ria Danieli ati matuko ma muthia the fourth kiria world governance igakorwo ya gutukania riumba na suma na riria waigwa ati humanoid robot iyo ni irako nigetha yuke guteithagie gwaku mucii we urutwo haria urutaga wira nigetha wage kiene makunine tondu ndui na kiene mago control riu dini ino ya climate change ni kuga hii ni turathukia ni murathukia riera ngari cianyu cia diesel kuhuthira petrol ni murathukia riera tigai kuhuthira ngari icio ukuhuthira ngari ya thitima ngari ya thitima matirakwira ati ni ukugenerate thitima na uhoro wa gute betiri icio cia thitima na korogoco icio no kiria morotete ni control nigetha we no uthimwo haria hothe urathie no uthimwo mangiona we ndwagirirwo no gukorwo bithino kinya ma guthima riera riu niho ngwendaga gutigithurania wiki wa Trufena haria guthie kugira ngerenwa ri na uhoro wa climate change na na uhoro kugwathia ati COP30 Brazil reke tutigithuranie na ni wega muno kuri we congratulations ni kire wega no ningi ni urathiria kumwona thibitari tondu ni wega mundu kuririkana ati urugamite mathata mau higo ciaku ni iregumira na thakame yaku igakorwo riu ndiracera uria yagirire ndona cukari uria wa kuigana riu koguo ndikio uhoro wa treatment yake ni wega erore nigetha at least kiria giake she's okay she's okay tondu ona aria ungituga ni urathi fasting ni wega kwirora ningi ndukagere mwiri waku ngero true riu haha ngirikiria njuge atiriri uhoro wa environmentalism buru wa macu ona tukihandaga miti reke tutige kuigirio kanitha-ini ucio tondu ni tukura
na ni tugutwarwo hatari hega mwiragwo mutiagirwo no kuhuthira ngazi ya petro mutiagirwo no kuhuthira ngazi ya diesel kwanja hena andu aya matatu PSV mwagirwo no guthii goti-ini murugamie ngazi cia thitima tondu itire ha fuel levy stile hafi levy ne thitima netoko ni golo Kenya ju hani ni horo wa environment twage na time alright reke tobe turuge itha tucokererie na turacokererie no horo wa sale of 15% stake by government in Safaricom. The government of Kenya is partially divesting from Safaricom by offloading a 15% stake to Vodafone Kenya Limited in a cash 204.3 billion deal. Washoka rugugatuka ni marakedia minority position of 20% and Vodafone being the majority shareholder now at 55%. Producer kwata gwabua koria ate what is the difference between selling and privatization, especially for public companies. Nashoka torani, is it a good deal for the government? Nashoka torani, is Safaricom too a critical national asset to have government as minority? Shokatorani, is this a strategy and innovative way to mobilize funds intended for the infrastructures fund as opposed to taxation or borrowing? Ni mogota uko makeria githungu kiu ndaigwa kiingira no ni ndaigwa ni 15% of stake. Tukione biisho tushoke turigie no horo wa children custody na tuhigure the open mic and ear remarks. Wagoi wadiragwe aha aumagaretio ni munini wake wa Ngugi kuma Nyeri County ena assistant ena team master wao marathoma mohoro korabo ena team master wake kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi no konde kuge a standard fee pa a particular disease area tesha ere hagira mundu ucio ni ari guiganire muno kwa ni ndirarora muturire ni muritu Christmas twari gukara ni kugura thiguku kana ni kugurira ciana nguo cia thiguku kana ni kugura indo cia kuria thiguku na niguo twizi mando mothe zaici marenda bia iria turathukuma cingire muhuko witu ni bia itaranyitĩka thikari yo ikuo ituhe ngari yathima moto ikuhiriirie nigetha twagio gwati toi rucio rungi ikahota gututhara uma weigiririku no shaba ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Aria marionaga mawatho ma barabara maretuagirwo hau magoti-inĩ ma ĩmwe kwa ĩmwe barabara-inĩ na ene Ng'ondu Nairobi nĩ mehereirio marĩhi ma ndosho mathira-inĩ mao. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũnyitanyitia makĩria mĩtaratara ya ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ kumana na kwambatĩra kwa ikuũ ciumanĩte na mĩtino ya barabara. Rĩu ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana akiuna mawatho ma barabara arĩthitangagwo na agatuĩrwo hau na nĩ thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kwĩranĩra kũgathĩkwo kwa magoti ma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ceceni itiganĩte barabara-inĩ. Namba ya ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ ĩrĩkanĩte kwambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku wa 2024. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ akomithĩtie ambunge arĩa mararegana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwendia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom. Arauga atĩ nĩ eharĩirie gũkinya bunge-inĩ nĩguo gũtarĩria cararũkũ ciĩgiĩ wendia ũyũ. Mbadi arauga atĩ hatirĩ na drama hithe thogori-inĩ ĩno ona thengia wa ambunge magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kuga atĩ kwĩna drama ĩrakungio wendia-inĩ ũyũ kũrĩa mekĩrĩire nganja makĩria thogora wa shares icio ũrĩa thirikari ĩrendia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom kuri aigithia kĩũmbe. Nitabeba all the facts around this transaction and we will engage. Stop talking in funerals, stop talking in churches. Those church people have no idea of what we are trying to do. They are also just participating in public participation as any other Kenyan. The people in the funeral have come to bury the loved ones.
Allow them, give them peace to bury the loved ones. There is National Assembly where I will appear even for 4 hours, 5 hours. You will have opportunity to engage with John Mbadi. Na tukihogokera riboti ingĩ nĩ atĩ ene ng'ũndũ gũkũ Nairobi arĩa matarĩhĩte marĩhi ma mĩgũnda kũrĩ thirikari nĩ mathengeirio marĩhi ma ndũco mathirĩ-inĩ mao wona marĩha thirĩ ũcio mbere ya mwaka ũyũ ũinĩkĩrĩire. Kũringana na mũamũkĩri wa magoti thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Tyrus Njoroge nĩ atĩ Governor Johnson Sakaja eheretie ndũco icio nĩguo kũhotithia arĩa matarĩhĩte gwĩkagwo mbere ya thirikari ya kaunti ĩno ĩnyitanyitĩtie mĩtaratara ya gwĩtia marĩhi macio. Ikinya rĩrĩ rĩratanya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio Nairobi na gĩteithagĩrĩria haraya harĩ ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ. Njoroge akiuga atĩ harĩ ene ng'ũndũ ana ũmwe gatagatĩ-inĩ kao nowe tu ũkoretwo agĩkinyanĩria marĩhi macio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We're calling on all Nairobians to enjoy the 100% waiver on land rates, penalties and interest for those persons who are going to make payment for their land rates in full between 15th and 31st of December 2025. After the recent crackdown that we had on land rate payment, we observed that there are many people who are willing to make payment but were seeking for leniency. So in the spirit of the festive season, His Excellency Governor Sakaja Arthur Johnson approved a special waiver on penalties and interest for land rates arrears. Please remember that if you do not come forward to make these payments between 15th and 31st of December, after that we are going to come back full force as guided by the law to enforce on all unpaid land rates. So please come forward and enjoy this special waiver. Onjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte gũthingitha kwa wonjoria na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 makĩringithania wonjoria wao na Dithemba ya mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku ta ũrĩa Richard Mugo aratarĩria kuma mwena ũcio wa Kirinyaga. Mweri wa Dithemba ukoragwo wĩ mweri wa mambura ma thigũkũ na nĩrĩo wonjoria ukoragwo unyitĩte thing'a no ĩndĩ Dithemba ya mwaka ũyũ wonjoria nĩ ũthingithĩte na gĩkĩro kĩnene. Onjoria makiuga maũndũ aya macũngĩrĩirwo nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Marĩtwa njĩtagwo Wilson Irũngũ ndĩ mũmbiathara no mbiathara itũ ĩgwĩte kĩndũ 80% ndagĩka 10 tũkoragwo tũgĩthũkũma. Rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩ ndũĩ ũrendia na nĩ December. Koguo ni no njuge bũrũri ndũrathiwa kwagĩrĩire. Amarĩtwa makwa nĩ Charles Mugwero rũngĩrora wonjoria nginya mbeca gũtirĩ. Mbeca ndiũĩ kana nĩ gũciohetwo nĩ thirikari ikaigwo 1,000 tũramĩtio nĩ 100 rĩu. Tondũ ũrathiĩ kũgũra kĩndũ harĩa ũgakora gũtirĩ kĩndũ indo ina goro na mbeca gũtirĩ. Akenya matarĩria atĩ kũritũha kwa mũtũrĩre ningĩ nĩ gũcũngĩrĩria gũtirũka kwa riri wa mambura ma thigũkũ kuona ona mĩthiĩre kuma mataũni-inĩ kwerekera matũũra-inĩ nĩ nyivĩte na gĩkĩro kĩnene kũrũmĩrĩra ũkunderu wa mbeca ũrĩa umanĩte na kũthingitha kwa ũtonga wa bũrũri. Niĩ njĩtagwo mũciri wa Karuri. Thaa ici ona wonaga atĩ stage ĩkĩiyũra andũ ũgakora kwĩna andũ aingĩ stage atĩ marathiĩ na icagi. Thaa ici ũrakora stage ona ngari nĩ iraga andũ agũkorwo igĩkua tondũ chumi ũcokete thĩ mũno. Still ũgũtwonire mweri 12 rĩ na ũgũtwara expect mweri 25 tondũ andũ nĩ aritũmĩre nĩ mũtũrĩre. Andũ mareciria ũboro wa school fees, andũ mareciria ũboro ũrĩa mũndũ gũthiĩ gwethera ciana ciake gĩa kũrĩa no tĩ thigũkũ. Nĩ makĩũrĩtie thirikari gũtacokia makinya ma nebenya nĩguo kũnyihĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre. Mbia nĩ itigage kũigwo na kũu nĩ irehwo andũ-inĩ nĩguo cionjorithie tondũ bũrũri ũthiaga wega rĩrĩa mbia iracirculate no mbia itegũcirculate igakorwo ina andũ amwe bũrũri ndũgĩkorwo ũgĩthi wega. Mwanaici nĩ mũritũmĩre nĩ mũtũrĩre na kanjuge thirikari itangĩgarũra maũndũ marĩa ĩreka tondũ nĩ ĩrongerera school fees January mũciari ũkorwo agĩcoka mũbuko makĩria ũboro wa oreri nĩ thĩna tondũ tene tuona aciari a tene makĩgĩa ciana 10 thaa ici kũgĩa ona 2 nĩ thĩna tondũ ũrĩa maica mabana. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Wagi wa thoko njega ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya ũkũria na ũthei wa macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa merekanĩte gũkorwo macũngĩrĩirie mũrĩmi wa macani kũnyihĩrwo nĩ mbeca. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Mwaganu wa Gacara nake nĩwe ũratarĩria. Macani tuwe ni biashara koguo nĩ wĩra witũ nĩ kũhota kũrĩa guothe tũngĩona thoko ĩna thogora mwega nĩgetha mũkũria one. Nĩ mũhwa wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA bũrũri-inĩ wa Kirijo Ibure Chege wa Kĩrũndĩ ũrĩa ũratarĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo macũngĩrĩirie thoko ya macani gũcoka thĩ.
na ũguo gũtũma mũrĩmi wa cai bũrũri-inĩ gũkorwo anyihĩirwo nĩ mbeca. Nginyagia rĩu KTDA nĩkoretwo na thĩna wa ũrĩa twendagia macani, tondũ thoko ĩmwe nĩ yahingirwo ĩtagwo Iran na ĩngĩ ĩkĩhingwo ĩtagwo Sudan, na mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na mathĩna maingĩ makoniĩ exchange rate, tondũ koguo mbeca irarĩ nyingi nĩ ũndũ wa kũnyiha kwa macani, mbeca cia ndora, kwaga thoko, na maũndũ macio manyitana na garama ya macani, mbeca nĩ iranyihire. Akĩaria rĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro, Chege arauga atĩ kũrĩ na mwĩhoko wa macani gũcokia thogora wamo nĩguo mũrĩmi ahote gũteithĩka gũkũ, akĩmenereria ateti arĩa makoretwo makĩingĩrio ũteti ũrĩmi-inĩ wa cai. Kile bata mũkũria kwa ngoro tondũ thoko nĩ irambĩrĩria kũhingũka, koguo twĩna mwĩhoko nĩ gũkwagĩra. Tumĩte raini-inĩ ya gwethera mũkũria mbeca, no nĩ tũĩ atĩ teti amwe nĩ matũingĩrĩire atarĩ na kĩhoto, no nake rĩrĩa atarĩ na kĩhoto mũkũria nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria director wake na ũgĩe na maũndũ mothe garama ya factory na mathabu ma factory. Koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ kaingĩrie siasa macani. Na kumana na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩgĩtũnga rũhonge rwa KTDA, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe ũrĩa nĩ ũmwe wa directors rũhonge-inĩ rũu rwa KTDA arauga atĩ gũtirĩ hathara ona ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩtũngĩte rũhonge rũu, na oho akauga atĩ o ta atongoria rũhonge-inĩ rũu nĩ mareganĩte na igoti rĩerũ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩendekithio kũgathĩkĩrwo mũrĩmi wa cai bũrũri-inĩ. There is no loss that has been made. 26 billion ne loan book. A loan book ni kugate ne best idia kopetwo ne adu kurani kurani. Tunaitumisha ukopa. Of the 71 factors utility gari ya konaka. And it doesn't make sense. That is why you go to the bank, you raise your equity, waso kwa fengi kwa pesa shike ula heka oraka. Gari yora to kuana sio musani huko. There's no point of paying cash. Warehouse tora kama obada, waso kwa tedia lemi. What do you do? You finance 26 billion ne dini. Tihara. Niye mwene, niye the budget ni ule hedi magoti 10 na mere mare mege maina masani ru acting no lendo na kwenda mare da kugat shokie levy na need ya against levy pio na ni gutigirira hau ginya muico tukorwa na levy yo ginya tumie gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6, register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12. Kwamũkĩra mobile loans, download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbugua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka mũingĩ Dose ya Mwago we ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco Gekeno raha chapati soft ugali kushika Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka tũracanjamũkĩra gwakuja ũkocemanie na team Canjamũka na ũhonegererio Mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Samido na Andy Gathenge. Ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Special appearance ya Mwĩhaki nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45. Tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kavagara. Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Niguo mucere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms
na riu ndeto njega haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithano na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 451 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ni sato na chill na cheap thrills. Tokens inalia no chills niko easy. Already know the drill na borrow na KCB loan. Real quick no frills na tap KCB app. Na lipa that steamer bill. Sure. Switch modes kama superpower. Switch from broke to boss mode by getting a KCB mobile loan or salary advance on the new KCB app. Download the new KCB mobile app and switch your mode. KCB Bank, for people, for better. Right, thank you so much. Tuthiete wega mitabuni ya kameme kayo kamo igito gicokereria niko noroke watho muthenya wa Monday, the last one this year, na tugacokeria wakire itu gatho ni makoretwo matunyitirira na njira njega magatunora matongoretio ni wakiri Harrison Kinyanjui, wakiri Dr. Adrian Kamotho, wakiri Mheshimiwa Kagucia, wakiri Ndegwa Njiro, ona wakiri Burwa Mashua. God bless you so much. Na manama no mwage kuona ta tutangicokia gatho no mumenye nitucoketie gatho muno ino ni segment imwe ya iria very informative ya gukorwo kinora andu aitu kiwatho free of charge from top de la cream mawakiri maria makinyithagia maguru nginya Supreme Court, the biggest court in Kenya. Heri twerirwo ne Harrison, wakiri Harrison waugire metagwo atia wakiri me hamwe ne panelist kana metagwo atia Wategeta ne battery aga utukati battery hayo ndo metaga dikwenda buru oneta ndiramusindura todo augite ritwa riake. All right. Yes, battery of royals. Area top de la cream. Ti briefcase amatishairagira miruguru amete. Hapana. Ne blue tick. Ne blue tick ya mwaki. Verified. Yes. Ne verified. Na no manya not everything is verified. Koguo aya tugacokia gatho na ni mawakiri top. Ona makiri ginya Dr. Adrian ne atuhangagira kuria gwa T-Lab, matatu, cab, boda, name it, tugacokia gatho. Chef. Kiugo kiaria assemblage of lawyers. Yes, assemblage of lawyers. But you can also call them battery of lawyers. It's still very. Au no guga borodi kwendaga arike na dekirika. That is global. But isn't it the kamisiuzo ne orea ne kioboyo. No akiona. Battery of lawyers. Boro he no akiona. The expression of language in a manner that communicates a deeper meaning other than the superficial is what a man of learned letters ought to exhibit at all times, expedient to the occasion. Kaipio nete kanini which is a agreeable But if you Google, you see a battery of lawyers when we are talking about a group of lawyers. It's assembly of lawyers is also agreeable. Yeah, assemblage. Yes, I'm not opposing at all. Akiri sana ya assemblage ni ya show here. Nikwadia nguo. Batteries kena magesa. Wewe ona bodu la kisini kwa urali oro nikwadia kagwe hadi na wow. Araiga, you know we have the hub. Yeah. Nikore hub. Nikore dojo na nikore thoko. Amoro. Araiga hub ya na bodo wako ya kwa disho wa fresha.
Reke nerea moro. Spa moro. Anywho, tuigire kwa Rubies. Rubia. Etago Rubia engine oil. Very fast. Yes, Total Energies mena Rubia engine oil. Promotion ya Rubia beba ona wagura lita 5 cia Rubia engine oil ukahe litemwe free. You're right. Together right for the fire. Are you ready for us? Ama ni sisi tunataka kujireta huko. I know, ni mtu etereire. Umetugojea tufuge huu mwaka Friday na Kafagara. This Friday. Tuarete Samido, tuwakerete Karaiko, tuarete DJ Dibul, tuarete DT Mshanjamoka. Guys, are you ready? Na turakwera wona waida kore gakima uko mapa. Ne gima ya mutu wa Raha Premium Kavagara. Weda kore ya kanya machoma kegata hari ya sarvidi na gakima. Okoria washira na degoa. Ne mwelire itoga chianyua karani magore mutu wa Kavagara. Raha Premium. Tunasema usiseme unga, sema Raha. Maseno ona mwaka mweru kenera utugata wa mwanya wa Equity Bank. Wahothera kadi yaku kuriha kindu o giothe supermarket-ine ona kana haria hothe okuwa na rori rwa Visa, Mastercard kana rori rwa Equity kuriha ni free of charge. Oyo ni utugata utagitigithia. Kumenya maiki uria ugitumira kadi yaku hatari marehi ikara haha mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi. Vital Animal Health ni athondeki na endia megatu a macumbi na irio cia mahiu. Na riu ni marakurehera Vital maziwa, cumbi mwega muno wa guteithiriria ng'ombe yaku kuongerera iria. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Jetagwa Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Mushiari. Rucio rwa mwana waku rwakagwo iguru ria foundation ya githomo na kothi iria ekite. Mwana waku ureketie form 4 ndukareke ate mahinda tondu guo noguo egwikora thiriti ya arata oru na ingirane na ndawa cia kulevya no nyui wa njohi. Mugitire ari tene umokipu busy hindino ya holiday efundithie practical short courses ta food production, video production, plumbing, motor vehicle electricals. January 2026 intake ongoing. Tosherere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo 0707 490 390. Right, thank you so much. Ndirenda gukutuma kuria gwa KCB. Yes, KCB Bank manatura konore da gob na member wa KCB rafatara gutidoge thigo banga raini kiro rafatara gwika no kuhinya *522# thimu-ini yaku kana download KCB app nigetha hote kwamukira salary advance kana emergency loan kuma ciringi 3,000 nginyagia ciringi nuthu million *522# kuma gwa KCB Bank. Ushindi bazo taririkana Christmas back in the days ciana ciurite mucie gikeno metheko ithako kurugania na gukiania ndoro mahinda maya mothe Ushindi ikoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology iria iteithagiriria kuruta giko giothe kuma biro o nginyagia giko kiria ciana cigiaga cigithaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? We takojira shafacinya hau na mboco Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigiceirie gatano gaka turacajamukira gwakuja ukoshemanie na team Shajamoka na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Samido na Endi Gathenge ucokio tukanirio rwimbo ni DJ Dibul. Special appearance ya Mwihaki ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 45 tumagaritio ni Raha Premium Kavagara. Right, kore mogoko tumaini admissions ni irathie na mbere na ni ndirenda uhore thimu kuo nigetha ukorwo giteithika ni ciana cia imwana gukaria Red Hill Limuru 0715 094 000 0715 094 Total Energies marigatia maratura Rubia beba promotion irathie na mbere wona wakinya Total Energies oyo hakuhi nawe ugura lita 5 cia uiro cio wa Rubia engine oil ukaheo lita imwe free. Well done. Korea gwetagwo Mishuki
Michuki na maratwira tha ici maranirira 2026 January 2026 intake ni rathie na mbere wihike wikinye kuria Michuki National Polytechnic nigetha thomere kothi itiganite kuringana na kothi iria wiriragiria o riu guthuka kuria Michuki National Polytechnic tha ici kwina January 2026 intake. Thank you. Riu nduguthinika ringi ni amu kambuni ya Truvet Techno Systems ni kureheire Pabana 40WG dawa iria thondeketwo na teknoloji ya kiriu nerani na kaimana ngũkũni nyenje hamwe na thuya. Pabana 40WG ndirarakaga maitho kana ngothi na ndiri ugwati ingĩkũrehera. Igucagĩrĩria tũtambi tũkauma kũrĩa twĩhithĩte. Ũrabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wĩkĩre kuma rita 1 nginya 5 cia maĩ, ũcoke ũhuhĩrĩrie kũrĩa kwĩhithĩte ta itanda-inĩ, mathandũkũ-inĩ ona thĩinĩ wa cabinets. Ironekana na ithimi cia kuma gramu 10 gũthiĩ na igũrũ na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ũhoro makĩria hũra 0740-3333. Right, thank you so much. Tukire hau no ndagika ĩmwe ngũkorwo ngĩrĩha biru ĩno na kumania hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩka tiga gũcokereria kũrĩ wakiri nigetha tukirikia tugithie maundu makorwo me very good. Ona kana we gucie iguru wa kiugo thimiti huthira Muthokijo Cement, thimiti wa gikiro kia iguru. Riria wa order Muthokijo Cement, order yaku igukinyagira na ihenya hatari gucererwo, na to uguo ukareherwo o nginya haria mwaka uri. Kumenya maiki megie Muthokijo Cement ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi. Wajideni ni mwihariria guthie kuona soso. Ai nikiithe wajideni nduhorere wewe sawa ni ndiharirie muno umuthe turaria rwimbo mithurege ndare na ndukariganirwo no turirugama tuongerere magutai niki wajideni uramaka ngari ino yakwa ndiramikirire Exilium kuma kwa Total Energies. Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu, nayo engine yaku igakorwo ibacĩrĩirwo o wega na kai hau mbere. Huthira Exilium omothe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria. Thura Exilium kuma Total Energies, maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetori-ini iyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Right, good afternoon. Tuthiĩte wega na tũraingĩra thĩinĩ wa sale of 15% stake by government in Safaricom. Ni ngũrĩtie kĩũria kĩu nĩkĩo tũracokereria nakĩo, no nĩ ndĩrenda gũkũnengera namba ĩno ya Petans nĩgetha ũkorwo wĩbangĩte. Yes, namba ya Petans ni 0721 328383 kana wikinya ruhonge ruothe hakuhi nawe. All right, thank you so much na magakwira happy holidays. Wakiri bro wa mashwa turi hariwe thini wa sale of 15% stake by government in Safaricom. Ni woria kiuria kiega na gwiciria this is a conversation, it's an ongoing conversation thini wa bururi na nja ya bururi uhoro wa kwendia kwa 15%. Safaricom ikoragwo mundu akompega na ng'ombe iria ona turire ya kuria gwitu githunguri, ng'ombe iria ukamaga ciana ikanywa iria ukendia iria nigetha ugathondeka mbeca. Kugwa biga kiuria kiria ikoretwo gikiurio was it fair gukorwo makienderia andu amaletwo Vodafone ni kambuni ya kuria UK, na conversation tukoretwo tukiuria ni kwari na public participation niki kiagiririe thirikari icirio ria this 10% mekwenderia Kenyans tondu Kenyans mena resources tutiaheirwo opportunity morio kana no twende shares no cigurwo. So the issue is number 2 mbeca icio cirendirio I think andu mara mention around that 4 shillings andu mageciria share ya Safaricom kuringana na mbeca iria Safaricom ikoretwo ikigenerate no ikorwo iga iguru. The other issue ni kuona security riria mwendia ciata icio muongerera Vodafone no nimekuwa mena control nene muno kambuni ino ona tondu riu riria marendiria actually now the government has become a minority shareholder, koguo na ma director andu amako marugamirire ogoro ni bururi matire na say wakora. So we are feeling there is a feeling na ni gukoretwo wakirumba na issue ya gukorwo kwendia makambuni maparasato thini wa Kenya. Ni Kenya Pipeline ni twaritio horo wayo guku ni KICC ona otiga ni court intervention nayo yale and many other parastatos. Na ni gwenda kwira Kenyans parastatos ici citinambiriria through thirikari no ya Kenya Kwanza. Ici ni parastato ikoretwo kuma 70s na tihindi Kenya yambire uko ina thina wa mbeca. No the former government ikoretwo ciekuo ciaro makoiga reke twethe sources of income tutekwendia kambuni ta ici turoiga strategic parastatos tondu tariwo ngone Safaricom ni uhoro wa Kenya, it's a very important company to the Kenyans.
So for me, yeah, I want to agree with most of the Kenyans. Ndaigwire Kenya mheshimiwa kuria ugwetwo Ndindi Nyoro wa kuria Kiharo akiregana na issue ino. I agree it was wrong. Number two, it was wrong also kurega kuofa Kenyans nigetha muige ni maga mbeca nigetha turi tukendirie andu gwana gukuja. Number three, I believe no wega go spread ono go ni tia ta ici spread kuri andu aingi no riu ria mwongerera Vodafone andu acio mena monopoly nene muno ni megukorwo mena a lot of say uhoro wa management ya kambuni ino na kambuni ino it is basically ikurite muno kuma gwi Kenyans through our resources. So the other issue, of course, I know ni thirikari ni kote kiuga nirakienda mbeca ni marenda tukiroreka ni tukinyira mabũrũri ta Singapore and what goes with it, but for me kwina njĩra ingĩ wa kirumba tungota kuona mbeca tari kuona to reduce kindu gitagwo corruption, uhoro wa corruption thĩinĩ wa thirikari no tukorwo tukiona mbeca nyingĩ mũno ni ngoretwo ngiuga haha and I want to repeat mundu gwitwo Auditor General ni akoretwo akiuga ni tũra lose about a third of our budget. Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa president turie ni tũra lose about 2 billion every day. Mundu gwitwo John Badi the CS wa Treasury nake nero igiri uguo korwo no korwo thirikari handu hakwendia kambuni cia bata go pala sato cia bata kwi Kenyans ma reduce corruption no tukorwo tukiona mbeca icio. The wastage in government ni wastage ire koragwo ikuka igwa andu marandikwo andu matagirwo korwo makiandikwo no tuhote go save mbeca nyingi muno kugo for me it was not a wise decision. Thank you. Wakiri Harrison. Thank you very much. Muthikiriria no nginya ũtaũkĩrwo mũbango wa mũkoroni. Kuoya kambuni ya Safaricom nĩ imwe ya njĩra iria mũkoroni abangĩte nigetha we mwenyewe ũkorwo ndũrĩ na wĩyathi. Atĩa kambuni ĩrĩa ĩroya Safaricom shares nigetha ĩkorwo na 55% majority niyo etagwo Vodacom. Vodacom niyo nyine kambuni etagwo Vodafone. Kambuni etagwo Vodafone Kenya niyo ina shares icio ciroererwo iria ciĩho rĩu ciĩ wa Vodafone Kenya ni kambuni ĩgwĩtwo Vodacom. Ikioya share icio no ikuoya share 15% ya shares icio cia thirikari ya Kenya. Muno nda gutumira kanya mwa kuonania shareholders a kambuni eho ya mukoroni etagwo Vodafone. Vodafone ni rona ene 3.1% 17% no metagwo how Vanguard. Vanguard Group Incorporation. Na kambuni ege na 3% ya Vodafone ni Norges Bank Investment Management. Vanguard ni kambuni ya Amerika. Norges Bank ni kambuni ya Netherlands. Norway. Hena kambuni ire etsokete etagwo BlackRock Fund Advisors. Kambuni ya BlackRock 2.48%. Na hena kambuni ige etagwo Legal and General Investment Management Limited 2.26% ne ya Geretha. Ewege ni etagwo Clearstream Banking ne ya Germania. Ewege etagwo BlackRock Investment Management UK ne ya America. Capital Research Management Company ne ya America. Standard Life Investment ne ya Geretha. State Street Global Advisors ne ya America. Causeway Capital Management icio ni ya America. Icio ni cio kambuni nyine. Vodafone ewe roka kuoerera kambuni ya nyua Safaricom kiuria inyue otogwo boro agwetari mwaregire kwirwo mugure shares icio cia thirikari ni undu waki tondu hena agreement ya hitho mutongoria uyu uria ni puppet ya mukoroni ni arari America na rero no nginya aheane nigetha data cito cia ugima wa mwiri igathereragio America nigetha mukoroni ucio ahote kurumirira dete yori no nginya angirarumirire uhoro wa go control
Safaricom tondu wake nigetha we mwenyewe ndungiurio ona matigitida magikuria atiri ni muthoni tondu koragwo na namba ya Safaricom ni ugutuhe rutha tutambie ndeto cigukoniwe nituoni urathite Aga Khan Hospital na we kuura hura thimu na uracoka urathie pharmacy That's privacy. Absolutely no riu tondu ni megukorwo control kambuni ino ya Safaricom matigotinda magikuria riu maringiraga haria makarika makoya data yaku magathereria mageka uria megwika nayo na ndukumenyithio riu koguo wendia wa Safaricom na area amendment marehire haria ya kindu gitwa Computer Misuse and Cybercrime Act iria twagwetage this is not a good deal ni deal juru muno ni riu ha urahithirio kubiro kwina infrastructure fund iyo ahetwo rutha no guthondeka kuigirira uicu wa mbeca tucoke turie muthikiria 40.2 billion ciraheanwo upfront na haha tutiritwo no gacoka karora kindu gigwitwo regulations iria ciagirire citagwo take over regulations regulation 4 ya regulations icio matho mau ma take over ni maratagararwo bunge ni agirwo kuheana wathani na ndiraheana wathani koguo Akenya ni magirwo kuregana na uguri uyu wa shares ici cirerwo ni Vodafone na kambuni ni igukorwo ikirigira na shares icio ni Vodacom ya mukoroni wiathi witu ni twaheana ona makiria reke iturege ndeto teno reke tutige kwirwo twagire mbeca reke twendie kambuni ino reke mbeca ici tukuona twake bara no wakwira twenda gwa kabara. Okay, well done, thank you. Wakiri Dr. Adrian ageithanie nigetha tuhutirie cia Trufena na nyitithanie na sale of 15% stake na ni njwe twarikia kiuria kia mwisho tungigeria ni tugukorwo tugikirikia by quarter 2 tokoro na open mic. Daktari, a very good afternoon and karibu sana. Asante sana. Better late than never. Good afternoon. Yes. Karibu. Asante na shukuru. Pole kwa kuchelewa. Usijali. Waswahili wasema kawia ufike. Kawia ufike. Na umekawia na ukafika. Umekawia nikafika. Karibu sana. Toro ni gutuite itua. Thank you. Ria guka kunyitanira na muthikiriria. Thank you. Nigetha twarie maundu maria mekuguna meciria make. Oh yes. Uhoro-ini wa watho. No maundu maiko mari maingi muno na mothe ni maitu. Ni tukoretwo twina preparations cia UDA grassroots elections. Umuthe tumana sensitizations kuria Kiambu County kuria Kiambu Institute na Murang'a tuma kuria Keno na andu no maragiri na mbere na kwithagathaga nigetha maingire thiini wa kiama kia UDA na kuria andu marauga ate mwathi ni muramoya irore kana that's a propaganda. Nimekuga maundu maingi kwi meciru mekuga ni maroyo irore kwi angi mekuga ni mararutwo higo mekuga uguo tukiugia atia mundu ni rute wira wake uga one term one term ni onire ore onire kuria mbere north kwa muthende koguo hau ni twoimire tuli oho one term kirima ni kiehereire one term kirima kirugiti kodorimu ni orimu wa kuga one term ndo ire uri kiwakire aike kugeithania augire tukuga ati riu na ndirakimwira one term. All right ni na mbere rikia no nitugucoka hau tondu ndikona kwaria siasa no ni wa interrupt na ndirenda tuthi siasa ni ndira kwaria horo wa ciuria ici. Yes. No riu nurakiona ucogothi uria uri kuo ni twahera tondu kuria andu riri kuria andu metagwo noisy minority na kuria andu angi metagwo silent majority. Yes. Riu andu aria ukona wakiri Kenya Njui na mbari iyo yao ya one time na akagucia negene no gethe ni guthira no wakinya ground wa muthende aici atari aici ndungitikirio ure na kau aya ni tukuhingura open mic. Yes koguo ri karibu sana ketwari horo wa maundu maria mekuo. Yes tondu maundu ni maundu maingi tungiaririria but for purposes of today's relevance. Yes. Kiuria gia Trufena
ni wona ni atuika our brand ambassador. Ndaigua. I can confirm. Okay. Oh, it's confirmed. Okay. Ona ahandite miti mingi muno kuria State House. Oh, nice. Saishi as we speak. Na ni arekire wega. We are proud. Personally, I'm proud of her gesture. Yeah. And her love for the environment. Yes. Na unlike andu aingi meyumiritie thutha ucio, intention yake irari ya kuonania wendo wake kuri environment at an individual capacity. Ndareka gogo for a show. No. It was not for popularity. No. But waikorwo nake mundu agika wega ri riu wega ni mumaga thutha. Oguo. Riu wega wa Turufena ni gura muma thutha. Ni quality maundu maingi megie Turufena. But the reality is what she has done ni undu wa mwanya na wa magegania, and she has set a very high bar kuri andu arika riake. Oh yeah. Ati mundu no a focus no undu na wike so well persistence utuike undu wa kumureherera a lot of dignity togo turakiona na kurehera bururi witu gitio. Guinness of Book of Record ni ikoragwo iki capture maundu maria ma mwanya mekitwo. It's not a government thing for clarity. It's a private it's a private documentation ya outstanding events na itire limit. Eu Turufena ni arekirio ndu umwe yake ni hau na she has scored on that point. He maundu mangi andu mangika competition ni nyingi andu mangika na undu as long as ni undu beneficial benefit humanity ni hena opportunity ya mundu gukorwo akirikognizwo na we all join hands go congratulate Turufena na mugathe mutongoria wa bururi ni amuricognize na njira ya mwanya na amuhe nginya a state of head of state commendation ni undu wa kwirutaniria gwake consistency, persistence na patience na nieka wega. Riu we follow her example as the rest of Kenyans. Twethio kaundu mundu angika no wirutanirio konwe muriithio ria munene muno wa nguku wa ng'ombe wa ki maundu ni maigi. So what we do is to celebrate Turufena for now, to nieka kaundu ka mwanya ka hota ku capture the national attention na ithui tukiurie riu ri ni kaundu kangita riu ni njui mundu ta akiri mburu ni ari kiheo kia wini he undu angeina aine rutaniria ine mathaa 72 yao na ke Harrison Harrison ni weka atia ono ria angurira maitho Harrison nake ni endete andu amenda ni mathaa 72 no enda no na nie wendo ucio muingi 72 kiwendos true mathaa ta 72 oh yes nake tumwikire Guinness Book yes ginyi hau tuthie sale ya Safaricom tondu mathaa ndirakiona ti maingi no problem the sale of stake in Safaricom na ti undu mugeni the first time ya undu wa happenire ni hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki. Safaricom aria matoi historically Safaricom yari under Telecom tene ka office kanini muno. I think one of the offices kuria is it Teleposta kuria Helserasi kuria Telecom yakoragwo so it kept growing riu igikura yahitete. I think it was around 31 in the last eti ciumaga o muthenya wone share iyo uri eroima na at the moment hena a proposal ya kwendia 15% stake na kone mundu rera kone mundu genuine rero urauga renda guthie kugura share thini wa cia Safaricom ri no agure ciendagio any day ona thaici no irendio. Okay, so the approach ya thirikari reu is towards moving away from business
in order to concentrate on service delivery. To wira wa thirikari, the government of the business of the government is not to business, is service delivery. Yes. Na nikio na nikorathi gwikagwo reforms cia kugeria as much as possible uria thirikari ingieherera maundu ma business being active directly in business nigetha tigire private sector makoro makiran manage affairs. Wacoka hena issue ingi koretwo kiarais ati Safaricom is a strategic investment thirikari yagono kurekereria is not even in control today. Tondu thirikari kena 35%, so it has less even as we speak. Minority. It has minority shareholding. But now these arrangements ya this stake ya radio ni after consider maundu maingi maria mangituma bururi witu ukure. Hindi ria Safaricom ya listirwo in the exchange beca iria ndirio hindi iyo citiathire to any specific utilization ciaikirio into the common budget ikihuthika itimenyekaga ciagurire ki kana ciakiri atia. But now the arrangement we have ni ya to make sure beca iria cirauma from our strategic investment or divestiture ni cirathie gwika undu very specific which now is on the infrastructure. Na aikohe kindu kifataranetie thiini wa bururi uyu ni infrastructure improvement. Tariu gioka haha tondu nyuma kuria Murang'a kuria Keno wakuhiriria ha urathio kuhiriria Nairobi urakora traffic ni nyitanite ni ona ithaa ni ririku. So there is need ya kugena foresight tuone uria turathie ri grid rock guthie ikinenehaga na hagiaga intervention ni kuga he riu ningi twacoko haria twari mbere ya gukorwo twina super highway tukorwo riu ningi turitindaga barabara-ini riu in foresight nikio thirikari ya William Ruto irauga ni gwaka an expressway toria akirwe na ya Mombasa highway ati umuthi ungikorwo depending on your agency ukone enda guthie airport kana enda guthie mwena wa Mombasa road ni ku make a consideration wone atiriri wega ni guikara jamu-ini kana ni kuingira super highway de ciringi cigana ona you are able to do costing the value benefit ya decision hiyo but you have an option riu ni kuongerera options iria cingituma andu makoro maundu mao magikara na njira iria njega. Koguo this decision in my understanding is a good deal tondu nira protect management ya company ya Safaricom after selling these shares. Management iguikara iri roko, it will remain roko atia na iguikara iri roko atia iguikara iri roko atia na hena Vodacom jetekia utheragia muthikiriria tondu riri ucio uragura shares ri nyabe ndekie wekiuria giaku ni personal muthikiriria all right where we have a vested interest. No, it has not had a majority control. It is a minority. It has minority. Na shares isiori. Is a public owned company. It is a listed company. Yes. Na listed company ni ile a lot of regulation from the Capital Markets Authority. Na onare watu akwedio kone kwedia shares ita isiori. Il governagwo ni section 87A of the Public Finance Management Act. Kogwo ado uria magibatara gwikari kwirwo horo wama matie kuheo tuteto twa kuringirwa haha na haha ni radio data yanyu na at least I'm glad Kenya zimarathi makiheragira tundu tu twa kuringirwo ati ukerwo kaundu kahana gataraga make sense because reality speaks for itself. Ndakwira the price is there. Riu mundu akwena kiuria kia price ni ri athi tondu price ni uri koretwo kiuma ri no uria company no iragura ri at the price of 34 is viewed uria shares icio cire ciauma over the last 12 months. So the truth is good because it speaks for itself. Is a good deal. All right. Tukuhingana kiuria kia mwisho ndirenda kuhingura mic na twina just a few minutes. Ndio kana giki gigicokio ni mundu na mwakiri ni agukuete ibuku igi children custody. A court in Bungoma awarded a joint custody to both the stepfather and biological father after the children's mother passed away.
na for the sake of the listeners ni children's custody ni tuthomete no ni tukwenda gukiona kana uhoro ucio wa ruling iyo kana uhoro ucio wa igoti riu ria Bungoma gukorwo rikiheana custody ya ciana kuri step father, baba mlezi na baba mzazi. Wakiri na ndagika imwe tu if not one. Very good. I think no kuga igoti uhoro wa ciana igoti ni ko very sensitive na custody tukiuga ni mwana akenengerwa gikorwo ni custody igoti ni riuga no ngiheo custody ria kwagia na ngucanio ni muno iko ni through divorce na igoti ringirwa no rikiuge tariu hani ndona eroigire the board step father na biological father maheo custody na ni njui tariu na issue ya mwile tuturete muno etagwo Betty Bayo a similar issue is cropping up kugo tuge igoti riraga rimwe he ciana miaka ikinyagia ciana ni ciuragio ni igoti korio ngenda guikara nao kana gaikinyia miaka 10 no koiga ngenda guikara na my father ngenda guikara na my step father. There are so many issues but basically it's a very sensitive issue na igoti ni rikoragwo very broad na ni igwa henya mkinya tutaga access orders no kolo rigi nduraikana na mwana cio no ni uhetwo access kana visitation right tukeragwo we fafa ciana ciena nyina kana ciena ithe na so there is a lot but custody ni kolo the best interest ya mwana to igoti ni rikoragwo the Children Act ya passed ni 2001 International Convention on Children Rights ni rikoragwo muno rikoragwo interest ya ciana kogo I think custody ni wikeheano igoti ni rarorete kona eri no maheo custody which is fine. Okay. Wakiri Dr. Adrian maundu-ini ma ciana ri the guiding principle tuhuthagira maita maingi is the best interest of the child na rimwe ni kugia na peculiar instances tariu gwakorwo ringi aciari eri matire either muciari umwe ndariho kana mundu ni athire na ciana agicoka akihika ringi kana akihikania ringi such that the parental responsibility yagirirwo ni co-vest in both parents yago no koi moko-ini ma aciari eri riu ni undu wa gucenjania kou riu rimwe ni harigaga who exactly is supposed to take the parental responsibility tondu ciana ringi nicio imire kuria ciakiri originally kuri ithe kana nyina na igicoka mundu ungi akiassume responsibility the parental agituika ithe kana nyina wa mwana uria riu later on riu kwagia gwakinya handu ringi one of the parents uria we in custody wa ciana riu custody ya ciana ringi agipass riu akagia ningi na controversy uria magoti mekaga guided by the Children's Act na constitution ni kiugite horwa uria maundu ma parenting magono gwikwo igoti ndiriroraga mwana uyu ri ni undu uriku kumwagirira if is a minor if below 18 because if is above 18 no aheo latitude ya ku decide akiuga ni gwenda kuthie kuria kwi baba kana kwi maito kana kwi ikaria or any other option no riu eko ni a minor a decision has to be made based on the circumstances to no ginya igoti ri igwe rimenya atiriri haha ri dispute ino ri iraumana naku no rigihe mundu urauga ni arenda aikare na mwana no arorwo migendere yake ndari na capacity tondu ni ena history ya child neglect ni akoretwo neglectete mwana ringi kuma mwana aciarwo ndari enda kumenya ariaga ki kana athomaga kana ekaga atia acoke ringi mwana anena neho uguo ri ali surface yo rimwe auge ni arenda kuona mwana kana arenda guikana mwana riu depending na maundu uria magikaire tondu ni guki thuthuria ukimenyeke haha ri hakoretwo agithiuna nona riu igoti ni riguki apply the suitable principles lione what will be the best interest ya mwana ucio. All right, 1 minute ndenda kuigura mic for just a minute ni twena dakika inya. Thegi muno uhoro wa custody ya ciana ni twataririo ni mawakiri na he section 102 ya Children's Act niyo yugaga uria ungioya ciana kana mwana hindi iria gukugia na ngucanio
Na section 102 subsection 3 niyo yugite atiriri, any of the following persons may be granted custody of a child. A parent mushiari, B a guardian mumurori tare wahata kwa adege uthie Germania kana South Africa kahinda guthoma utigire riu tata wanyu kana your sister ucio riu kana ucio ne guardian riu igoti ni riu ga kugena gucanio ucio no kuneo. C 3C ni any person who applies with the consent of a parent or guardian of a child and has had actual custody of the child for a period of 3 years preceding the making of the application. Ugo ni kugatia. Mundu uyu ugwitwo guardian mukuroreri ciana ici ri mukonainie nake turaigwa horo wa murutu wa wira na muciari ri hangikorwo hena mundu riu tuge ni arakurehera ciana icio mundu ucio no heo kindu gitagwo custody ku South Africa ri kana kuria kungi ri akorwo guardian ndangihota guka no ni kwagire gucanio muno section 103 na niho ndenda guka nigetha ndikiririe section 103 subsection 1 e yugite custody no iheo mundu kuringana na muhiriga mitugo ya muhiriga waku na kimoni handikitwo keguthomere na ihenya in determining whether or not a custody order should be made in favor of an applicant, the court shall have regard to paragraph E, the customs of the community to which the child belongs. Rĩu rĩ mũkoroni oka Kenya rĩ he ibuku rĩrĩ andĩkire na ni LSB Liki, the Southern Kikuyu before 1903 na haha nĩ atarĩirie mũtugo wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ciana ciathiĩ na nyina rĩ gũkũ ahikĩte rĩ aumagare athiĩ ahikio nĩ mũndũ ũngĩ rĩ ciana icio cicokaga kuoywo atia ya guthomera ino ni volume 2 page 807 muthikiriria ibuku riri no urione ona online gukora ona PDF no reke guthomera na kimonimoni tondu niguo handikitwo na kimonimoni riu ni mutumia ucio riu umana ciana si ahikite akagia kundu egathirange no agacoka gatiga muthuriwe agathia kahika kungi hakiandikitwo as soon as any child born either of the first legal marriage or of the second remarriage reached an independent age about 12 or 13 years, he or she had to return to the legal father and his family and clan. The males had to have wives provided for them by their legal father, and the girls, when married, would be married from his home, and his family would benefit from the marriage payments. Any animal sacrifices that had to be made for the woman after she had separated from her legal husband were provided by her father or brother who had accepted responsibility. And later, when it was time for the children to return to their legal father, he had to repay all these things before he could demand that they return to him. Thank you. Oguo ni kuga atiriri Mugikuyu arumagirira mutaratara wa mbegu mbegu iyo ina muhiriga na riu kuguo uyu uretwo legal father niwe muciari wa ciana icio onokorwo mutumia uyu niaumagara na niathi niahika kungi ciana icio no cia muthuri ucio muhiriga ucio. Thank you so much. Riu kuguo igoti ungirehe uhoro ta ucio ri riu ciana ta icio 12 13 years ciagirwo ni gucokerera ithe ucio wa kihiko kia mbere. All right. Thank you. Tukuhiga na open mic. Na uria ri wakiri gwitwo Hudson ri ndukanagia tondu riri ajiraga ndarenda uhoro wa mukoroni acoka ibuku rĩrĩa arathoma rĩ nĩ rĩa mũkoroni yandĩkĩtwo nĩ Rick's tuna andũ aingĩ mũno mena ũhoti wa gũtaũtaũrĩra maũndũ ma kĩndũire ma Ũgĩkũyũ rĩu ndingĩmenya marakĩheana ng'ano ingĩ ukaigua nĩ ng'ano rĩu ndaiga 1903 nĩ araselect rĩrĩa nĩkuo ndauga atĩrĩrĩ ona ndũkendifendi tondũ rĩe ndirakũria niĩ ndĩratukanĩrwo ngarigwo rĩu mũkoroni rĩmwe akoragwo mwega na mũkoroni rĩmwe ningĩ akahunyũka
Yasa recording ya mukoloni wendo na thina ni ni ndireyuria tondu ni njira guhoro wa muhoro wa mukoloni wa Kiri Harrison ni akorehete thina riria auma kwa environment no thina mukoloni muno acoka ningi akoya kihuku giake kinene riu gatukanirwo no ndare na mahitia koguo ndukeyuririe ndwara heifuku riandikitwo na ruthiomi rikonyindetwe ndwaraho reke tuhinge Adrian ndwaraho ndukindwareho tuthomere muthikiriria we very selective wakirihe na ndumiriri ya Christmas arathire gwa sembete orire ndeto reke tombe tuthie kuri tuna 0 seconds actually riu ni gukungwira mahinda maya yes ni tondu ni tuthiete wega na muthikiriria ni twaritie maundu maingi riria twagera mweke na njokerio na mawakiri ngatho ni undu wa gukorwo magiuka yes nigetha tucire maundu maegie bururi onokorwo kumwe ni makoragwo magitwara uria gutari yes maka oguo waigua gitukanirwo haria ni wakiri Kenya njiri onake muthikiriria nake agatukanirwo ni undu wa maundu maria arerwo tondu arerwo acoka akerwo akona ihi ndeto icio ri itiraitherana no ni marutaga wira mwega ni undu wa gukiheana perspective ciao ona aria matakiri haha na wakiri Ndegwa Njiru ni aranjirire ni aingatirwo kiama kia DCP riu ndikimwire kiama kia DCP tokyo no agena na record ingi ta turufena Njiru ni gifted ni maundu maingi wakiri Njiru angika koguo ndakamakio ni kuingatwa Njiru ni aingatirwo wa Munyoro riu agikona aingatirwo ri kwi maundu maingi thaguo tureba na atuonia ona no ekithe record nginya ya guthiota ya mathaa 72 ndirerwo haha ni muthikiriria atiriri wakiri ucio wetagwo Adrian ni kaguthoga bururi abotige na maundu maku ate wakiri Ndegwa Njiru athiote mathaa 72 athiote mathaa 72 Guinness World Book of Record ni aingira direct the guthiota musman tuga ni Ndegwa Njiru na agiuke heo HSC na kioka ne gukirwo riu demonstration ni itoega agikira ku tondu environmental disturbance but anyway we move well true yes bururi uthiete wega na ni tuonete maundu maingi makihanika thank you there is development all over no ne thirikari ya mama boga yes na maundu maria maingi makoretwo makihanika na andu haria thi bottom up oko ni project cia housing andu aria ingi makoretwo magiteithika na mawira ni andu aria haria thi oko ni program cia kuheana fertilizer andu aria marateithika muno ni arimi aria haria thi mundu uria wina eka imwe yake eka igiri kana gicunje kia mugunda acio nio marateithika fertilizer yauma 7500 yoka 2500 acio mena migunda minene acio ru mati benefitaga ni tondu program ici iteithagia andu aria me haria thi oko ni ta SHA andu aria marateithika riria marwara ko thirikari eno ne ya hasura ni ya mahasura thirikari eno inyu na inyu mu support mahasura tondu inyu mwari mahasura mu supportirwo wow ni turerane oguo tuthie tugitiganagira nigetha wauma bottom mwe ri wauma haria bottom ugathie bottom 2 ugathie wabatete oguo tuthie tugitiganagira maundu niguo matiganagira nigetha buri uthie wagirite na nyendithirie muthikiriria thiguku njega na mwaka mweru ukiri na irathimo andu magie na ubaciriri muno thiini wa barabara is regrettable for the last few weeks ni turona mitino mingi ya ngari na ikuo ingithemeka thaithe andu aitu makinya barabara makorwo me very careful mathie ona kabothie kahora no kinye nigetha tugakionana mwaka mweru wa mbiriria so I wish you on behalf of the ruling party UDA and on behalf of His Excellency the President uria wendete andu akiri matanyama ndamedithiria ihinda riega na Merry Christmas Happy New Year. Thank you so much. Merry Christmas, Happy New Year. The panel ni ndogirie ndagika koguo ngoreka tu wakiri ania murugamirira na ndimwire Merry Christmas and very Happy New Year. God bless you. Murathime muno mukona mahinda mega. Thank you. Bless you.